I want to hand over this. Asante sana. Kwanza nataka nichukue fursa hii kumumenyithia ati muheshimiwa witu kanini kega twe hamwe na ithwe na ni akinya gutumiriria. Welcome muheshimiwa. Asante sana. Kore gikundi kingi gitagwo Nyeri Golf Club. Urio kwaria on behalf ya Nyeri Golf Club. Urio rari on behalf ya Nyeri Golf. Asante sana, karibu. Ningu mugeithia thiini wa ritwa ria mwathani muriega, mwathani agocwo. Niguria andu aria othe tumite kugwetwo Nyeri Golf Club marugame, ndikumwira muke haha. Turugame ithuothe othe tuikare turugamite. Thank you. Ithuĩ twetwo Nyeri Golf Club ni tukoragwo na muiritu umwe wa muciĩ ũyũ wĩtagwo Muthoni. As our member, Muthoni rugama, onawe member wa Nyeri Club. Na Muthoni is a golfer with us. Na tukite guku kumiriria family yanyu, Wanjiru na your brother. Tukireha message of condolences. Na ona muheshimiwa kanini gwiciria ugiukire as a member tondu niwe Muthoni. In fact riria turoranagia no kwaria turaugaga niwe no turamenya tondu wikieni ni ugukohe rutha as a dignitary na MP wa guku. Na njuge Muthoni ni murata witu muno, tukoretwo nake for the last 5 years now. Na ni iganirite na ithuĩ wega na nikio tukite turi aingĩ uguo. Na tukona energy ya Muthoni au not ya mamu wao. Na riria maundu maya mahanikire, we were the first people she called. Na ni tuiguite tukiuga ni pore muno Muthoni, and we are going to stand with you, your sister and your brother. Uigua andu family yaku ya Nyeri Club, they are together with you. Nimucokerie ngatho ni uria mukite. We've been here every other day. MC ni uguo tukoretwo na inyue na ni tugutwarana na inyue tukinyitanagirira uguo nitondu that's the essence of this life. Ngai amurathime na mwathani amuhe kihuruko gitagithiraga. Thank you so much. Tumpigie makofi watu wa Nyeri Golf Club. Timu wege na gwenda yoke na ihenya. I'm short of time. Direda gweta Geological Society of Kenya. Haliali oke na ihenya leo kwaria on behalf ya Geological Society. Asante sana madam. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamaretwa makwa njitagwo Purity Mwihaki wa Kamau. Mwaigua. I'm here on behalf of the Geological Society of Kenya because we have a geologist from this family who is Mary, and they have passed their condolences to the family of Jane Karanja. Netodo Jane Karanja niarerire ciana ciake wega. I've always told Mary, you don't behave like a last born. Todo she has been independent. No more do you can see she has been brought up. So geologist haha, I would like that you stand and we wave to the community. Ithuĩ twethaga mae, mahiga and all those. Ithuĩ twethaga ando resources cianyu nĩ irĩkũ gũkũ Nyeri mwĩnake na mahiga no matũmire tumenyane na Mary. Koguo geologist haha, would you please stand? Asante sana. And may the soul of Jane Wanjiru Karanja rest in peace. Tupigia wana geologist makofi mazuri. Rotary Club of Kirinyaga. Rotary Club of Kirinyaga. Asante, karibu. Ni wega MC. Mheshimiwa witu uria guku atongoria aria makinyite muthenya wa muthi na muga 2NK ikundi icio ciothe cirikite kwaria gikundi kia alumni ya ithuothe
alumni skuru citũ na tũine rwĩmbo rwa school anthem. Ngai nĩ mwega, gĩthiai ũguo rĩera-inĩ. God is good and all the time. Ithuĩ tumĩte mwena ũmwe wa kĩrĩma, mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ngũria members all the Rotary Club of Kirinyaga, Kirinyaga University, Rotary Club na community based marugame. Ndikumwira muke ha in the interest of time. Geithia yandu acio na rwendo runene. Thank you so much. Wapigia makofi. Thank you so much. Wanjiru akoretwo past president wito wa Rotary Club of Kirinyaga, na Rotary ikoragwo igiteithĩrĩria andu nigetha maikare na miturire miega. Niĩ njĩtagwo Martin Gacero, ni president currently, na makiria thĩinĩ wa utongoria wa Rotary all over the world. Mundu atongoragia o mwaka ũmwe tu, na Wanjiru past president nĩ turonire na ngũrani nyingĩ mũno na utongoria mugacĩrĩru na utongoria mwega, na ngwĩciria githomo kiu arutite ku nyina wake, na tugoka muthenya o muthi kwenda kurugama nake na kumwira maitu eguthi handu hagereire, no riu nake anyita itemi riu o toguo aranyitite. Andu acio mothe marĩtie nĩ turona ngerekano njega muno ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. It is Madam Karanja is a benchmark for all of us. Makiria niĩ twokire macakaya gũkũ on Tuesday, I was very impressed na gukorwo ati ni akoretwo ari muradi-inĩ wa mai, treasure actually wa mai, na nigetha mai mume kĩrĩma kĩrĩa moke nginya gũkũ. Na ngeciria that's a very big impact na legacy nene muno twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ kũmenya mũthenya o mũthenya o mũthenya tũgĩtũũra mĩtũrĩre itũ. We make and change lives for others. We touch lives like the way she touched in so many ways, and everywhere she went she left a legacy. Okona nginya andu ma sukuru yao ni mokite nginya so many years. No kona undu ucio niguo twagĩrĩirwo gũtũũrĩra mĩtũrĩre itũ. Tondũ ucio mwenzako munake, what legacy do you have currently? Na korwo ndũrĩ ũthiweke atĩa? Ũthiweke atĩa? Ũgĩe, so that you can touch lives and you put a smile for others. No sio ukorwo undu mwega muno. Ni undu wa interest of time ndikwenda kwaria muno. Rĩrĩa ndĩrokĩte macakaya ndĩrageretie kwĩina rwĩmbo rwa Catholic, no ndĩrerũma maĩ, ndĩrerũma rũrĩmĩ tondũ maĩ maya ma gũkũ nĩ different na marĩa ma gwitũ kũrĩa Ndia. Koguo njũrie classmate wakwa, tondũ nĩtũĩ Madam Karanja arĩ mwarimu kidogo tu, MC kidogo tu. Uyu arĩ mwarimu witũ kũrĩa Kagumo Teachers College, arĩ mwena wa chemistry. Elizabeth Magutaha arĩ thĩinĩ wa English French class, English music, na ndarĩ thĩinĩ wa English French class. No mwarimu witũ tiguoi. Ni koguo o rwĩmbo rũmwe tu nĩ mũthĩ ndĩna backup, na nĩ rwa Catholic tondũ Elizabeth Magutaha nĩ akoragwo presenter kũrĩa Radio Maria, na nĩgetha tũrũgamĩrĩre a Catholic ya megũkũ nĩgetha ũguo arĩa mahokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩwe wamaheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩwe wamahumbaga akamahe nyũmba, akamathimĩra wĩra marutaga, makona maciaro na magatherema. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Mwathani nengera mutigere Jane Wanjiru Karanja kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũrĩmĩro wa rihero arohurũka ũhoro. Thank you MC. Thank you so much. Tuwapigia makofi. Ona nĩ Mũgatoleki tiga nĩ mathaa tũtauma nĩ mũngĩarĩkia rwĩmbo rũu.
So rĩu ngwenda gwĩta Kirinyaga Department of Health ikoretwo nĩkuo chikwale ndagĩtarĩ ũrĩa ũkwaragia. Asante, karibu daktari. Thank you, Bwana MC. As I talk on behalf of the County Department of Health, with due respect, I would request my colleagues to please join me. Bwana MC, we work with Dr. Perpetua Karanja. She has really contributed in the health sector, and we've seen great attribute from the mom. Wengi hatujaweza kujua mama yake, lakini tumepatana mara moja ama mbili, lakini kupitia zile attributes tumeziona kwa Dr. Perpetua Karanja ni ishara ya kwamba the mom has really impacted into the children. Dr. Perpetua Karanja has a keen interest in the social investment, evident from the groups that I have spoken before. It was clear that the mom has really contributed towards the society, just like as the daughter has done. And I will not talk so much. I will request my colleague, Dr. Francis, Dr. Francis, to say something. Please, Dr. Muliaga nyothe, muliaga rege. Njitagwo Francis na nyumĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri, na ithuĩ tũka kũũmĩrĩria Dr. Perpetua nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ nyina, na tunampromise ya kwamba we are still going to support her hata akirudi kwetu kwa kazini. Asanteni sana. Thank you so much. Tupigie daktari makofi. Asante sana. Na nimuona Ngai ekaga maundu mega hindi ciothe. Nitũĩ haha hatirĩ kaundu karoneka. Maundu mahiũhaga twarĩkia gũthiĩ harĩa. Ũguo ndagĩtarĩ ũguo mũrĩ haha, you assist na ambulance itũ ĩrĩ harĩa mũteithĩrĩria andũ arĩa makũrwo nĩ hinya harĩa. Asanteni sana. Harĩ gĩkundi kĩreeta Green World Health International. Iko mama kuja. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Ithuĩ nĩ twetwo gĩkundi kĩa Green World Health. Hamarĩtwa njĩtagwo Mrs. Mary Kiai. Na Jesũ nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Jane ararĩ member witũ wa gĩkundi gĩtagwo Green World Health. Nĩ tũrutaga wĩra wa health wa kwendia food supplements. Na harĩ icio twendagia nĩ tũkoragwo na organic farming. Harĩ supplement ya organic farming etagwo NutriPlant Organic Plus Fertilizer. Na rĩrĩa nderire Jane ũhoro wayo, Jane atuĩkire very much interested tondũ mũrakĩigua nĩ mũrĩmi gũkũ. Kwoguo nĩ arahotete gũkorwo akĩendia ndawa ĩyo na njĩra nene mũno, na nĩ ararutaga wĩra mũnene mũno na fertilizer ĩyo itũ. Kwoguo nĩ ngwendaga kwĩra andũ a gũkũ Kieni, angĩkorwo kũrĩ andũ maragũraga kuma kũrĩ we matikaigue ta mahĩngĩka, no mahote gũtuona thutha wa mathiko, na nĩ tũkũmerĩra ũrĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩma na fertilizer ĩyo. Nĩ twarehera birambi citũ ona kũrĩ ciana ciake. Nĩ tũyaine na Perpetua tondũ nake no akoretwo introducetwo fertilizer ĩyo nĩ mami wao, nake no arahotaga kũmĩendia na kũu Kirinyaga. Kwoguo nĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ no amwe matikinyĩte. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Aya wapigiwe makofi. Acio nĩ magũtũhingĩra kĩbindi gĩkĩ, na nĩkĩo ndauga apostle oke nĩgetha mũheshimiwa witũ ngĩmũhe kamwanya apostle akware haha tondũ kuma hau rĩu tũrathiĩ ndagĩka 2 ũguo tũrĩkĩtie. Mũheshimiwa, karibu. Family ya nyina Chiko atungatĩri aitũ arĩa tũrĩ na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na Kristiano ende Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thweri ciugaga kufae wakati wa thiki ndiye rafiki.
nie njukite guku ndi murata wa family ino tondu nyina cikoyo hurukite haha riria ndanakorwo ndi mubunge guku wa itura twanakorwo tunyitanĩire nake maundu maingi muno actually ona niwe wakoragwo ari agent wakwa haria Karisheni koguo njukite kuri murata gacoka muthoni nake ni murata witu kuria golf club na njukite nigetha tunyitanire na inyuĩ kahinda-inĩ gaka karitũ muno to the family. Ngai nĩ ũmenyaga rĩrĩa mũndũ agũka gũkũ na rĩrĩa mũndũ akuma kĩ gũkũ na ti kahinda karĩa ũgũikara gũkũ thĩ kamataga tondũ na kũrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ tũĩ kũrĩ andũ manakorwo mena mĩaka 900 no tiga kwĩrwo mũndũ arĩ na mĩaka 900 gũtirĩ karũgano kangĩgoka hau gatagatĩ. Koguo nĩ wega tũgathomaga gũcokagia ngatho. Ũmũthĩ ũyũ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 60 na kĩndũ mamu arahetwo akorwo arĩ nayo. Nĩ wega gũcokagia ngatho na within that time o handũ hothe gĩkundi gĩothe gĩathondekwo kana nĩ welfare kana nĩ itũra kana nĩ sacco ũronaga nyina ciku no ũranengagĩrwo gĩtĩ gĩake kai mutaro nyina ciku biũ aranengagĩrwo gĩtĩ gĩake ya treasurer. Treasurer nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mwĩhokeku atĩ nĩ mũndũ ũngĩtigĩra indo ciaku na ũcikore irio ũrĩa ũracitigĩte. That is the character of our mom. Koguo maitũ tũrahurukia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũndũ wĩhũranĩire wĩrutĩire wĩra wake karũgama na family yake na nginya ona itũra agakorwo anyitĩrĩire itũra ritũ wega mũno na nginya ona ndeto cia bũrũri nĩ ndamwĩra arakoragwo arĩ agent wakwa harĩa Karisheni. Koguo nginya ona maũndũ ma bũrũri no ranyitagĩrĩra ũndũ wa kanitha naguo no ranyitagĩrĩra. So to the family ndoka on my own behalf, on behalf ya family yakwa korwo nĩ tene nĩ ingĩauga on behalf of Kieni no rĩu tondũ nĩ mwakĩnjĩrire nyambe nyumagarange rĩu ndingĩaria cia Kieni no ndĩmwĩre cia Tanzania, Uganda na kũrĩa kũngĩ. On behalf ndĩmwĩre pole sana tondũ kahinda gaka nĩ karitũ, very difficult time gukorwo mutigitwo ni maitũ wanyu. Ngĩrĩkia nĩ nyendaga kũmũcokeria ngatho hingo ciothe rĩrĩa ndamwonyera kanya, ngamũcokeria ngatho tondũ for 10 years nĩ mwanyitĩrĩire nduĩke mũmbunge wanyu na harĩ maũndũ twakĩhotire gũcenjia, harĩ marĩ mĩtaratara-inĩ twarĩ pipeline-inĩ ya gũcenjia na ya gũthondeka na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 10 arĩa marĩ ho nao nĩ maheo nafasi marute kĩ marute wĩra. No harĩ maũndũ maingĩ mũno twakĩbangĩte tũgwĩka ta haha Karisheni, haha Karisheni ĩno arĩ kĩ building kĩrĩ hau ũguo kĩonekaga kĩrĩ mwena wa kĩanda ndĩronire rĩu nĩ kĩracenjirio kĩratuĩka irathi. Niĩ ndakĩte kĩrĩ kĩganda na ndagũrĩte nginya macini cia mirioni 100 nĩgetha anake na airĩtu aitũ mandĩkwo wĩra hau. Macini charahani nĩ twagũrĩte ndĩraigua rĩu ikoragwo irĩ mwena wa Eldoret no tũgũkĩhoya mũmbunge ũrĩa ũkĩrĩ itũra na tũkora tũmũhoere. Nĩ ndĩronire ndĩarusha tondũ ndĩrokire mũthenya wa ira ndĩrona arĩ thibitarĩ, tũkora tũmũhoere na mũtikamwĩkĩre stress mũno nĩgetha ahote kũmũrutĩra wĩra. Ndikamwĩkĩre stress. Niĩ rĩrĩa ndarutaga wĩra mũtianjĩkĩrĩte ndiathire thibitarĩ nĩgetha at least kahinda karĩa kariho mũhote kũrutĩrwo wĩra, barabara ithondekwo, ciana citũ iheo basarĩ na maũndũ macio mangĩ. Koguo toni rĩu ndirĩ mũteti wenda gũkinyia hau ndĩmwĩre to the family my very very sincere condolences. Ndoka ta mũrata wa family ĩno na nĩ tũkũmũhoera Ngai amũnyitĩrĩre. Nĩ tũĩ kahinda harĩa mũtigĩtwo nĩ handũ haritũ mũno, nĩ handũ haritũ mũno, no Ngai nĩ akũmũteithia. Ngai ũrĩa wamũmbire ndangĩmũtiganĩria oro ũguo. Na macio manini kwenda gũkĩria hau ingĩkinya hihi handũ wone nĩ ndathiĩ ngumĩte o kũndũ gwĩtagwo Arusha, ndaumĩte Arusha ira tondũ nĩkuo ngĩrutagĩra wĩra na no ngũcoka o kuo either ũmũthĩ kana rũciũ no ngũcoka kuo tondũ kũu nĩkuo ndutagĩra wĩra. Thengiũ mũno na Ngai amwĩke wega. Thengiũ, tũhũrĩre mheshimiwa rũhero wega. Asante sana mheshimiwa, ona nĩ kũgĩa na time yaku no goka ũgatũmĩrĩria. Apostle ngũhũthĩrwo ndagĩka 5 nacio group iria ngwĩte both side na sisters, brother and sisters, ĩyo tũkũmĩcombine nĩgetha moke. Maikare hau maithe na manyina nĩ mangĩroka
na tata wao uguo eni ni weheke nigetha bicha tutwaraga ihenya nigetha tugathie inyo ne roka mutigi ukange na bicha ite haya tukirikia bicha yo ndirenda acũcũ na aguka nao mehariria akoguo masses tumoke hau tiga ciana acio angĩ nĩ magũikara thĩ. Haya rĩu aguka acio angĩ rĩu nĩ maikare thĩ gũtigwo aguka na acũcũ. From there cousins meharagĩrie mbica ĩyo ĩngĩ kũrũmĩrĩra nĩ ya cousins. Cousins bicha hori rotane cousins meha cousins kuma cousins colleagues amwe few of you aria manaruta wira na andu aria colleagues ciana iria cousin alafu colleagues aria me hakuye maumire bicha yo tuhure. From there colleagues aria me hakuhi iyo magethira to muheshimiwa ni ehoya muheshimiwa ni kuhurwo na ciana icio leke cousins leke colleagues leke muheshimiwa be ahurwo colleagues ngoja kwanza ahurwo na ciana icio iririkanage nigetha tutikamuohe. Thank you so much. Haya colleagues ala me hakuhi thank you muheshimiwa. SACCOs ciharagirie colleagues either wa Chiko wa Soni wa Amuthe. Haya SACCOs 2NK chairman nilimwona hapa aya namuga iharagirie yukage SACCOs iria twina cio acio ngohete kahinda ga kwaria eri ugwa tatu moke mahuru kana SACCOs tukanai bicha no the mumenyera mugo tukana nigetha tume hau hari SACCO at least moigwa every SACCO ni represented nigetha to save time. Kuma hau Christian welfare eno egethira welfare yoke hau yothe tongoretio ni wa able chairman tuhurwo bicha ndanyitithania SACCO ciothe bicha yo nigetha twehere rimwe. Maroka SACCO ndio no maroka mwifange andu abicha mu mafange nigetha tume hau rimwe Christian welfare nayo ikorwe kihariria na ndauga Christian welfare atongoria itu na members a welfare. Haya hura bicha yo na ndĩreciria bicha yo nĩ hũrĩku. Haya Christian welfare tutongoretio ni able chairman twike na ihenya nigetha twike ati church apostle church bichele ge kurigiania committee members mundu wothe arari wa committee gikaro giki na omokage aria marari a committee bichone athira tumire ha urari wa committee urari hau ndagakehere
na ndĩrenda gũcokera rĩngĩ cioro irĩ harĩa kĩanda, twĩna cioro 4 harĩa kĩanda, 2 for gents and 2 for males and for ladies. Haha mũciĩ haingĩrwo nĩ apostle na timu yake na the close family. Ũguo andũ matige gũthiĩ na gũkũ mũciĩ, maybe acio maraingĩra ndĩrerwo nĩ mũndũ ũtakũnyitĩte that information. So this time ndĩrenda kũ-hand over to my colleague here atũtwarithie mwena wa kanitha, tondũ nĩwe ũrĩa kĩenjagwo mwena ũcio, niĩ wakwa nĩ wamba gũthirĩra hau. Karibu my colleague. Makofi kwa MC mazuri. God is good and all the time. Ona rĩu tũkĩte kũhurũkia Jeni, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtĩkia itigai kwaria mũhehete. Ona rĩu tuoka kũhurũkia Jeni, Ngai ndatigĩte gũtuĩka Ngai. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. In fact wega wa Ngai tũtingĩhota kũiganania na ũndũ o ũrĩkũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũtihĩtio, gũkũ kwa Ngai nĩ tũtihagĩrio, na tondũ nĩ gwitũ tũgũtũra tũtihĩtio, no ithuĩ tũtikoima tondũ nowe ũtũhonagia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũtirĩ na guoya ona kuga Ngai no Ngai ona rĩu ona ihinda rĩrĩ. Nĩ twakinya kahinda-inĩ kangĩ ka kanitha. We want now to take over as the church. Na kahinda gaka nĩ wega ndĩyuge rĩtwa tondũ ngari ĩtarĩ namba ndĩkĩragwo nĩ akĩ. Ndikwenda mũnjĩte mũici haha. Nĩ wega njuge ndĩyo. Marĩtwa nĩ Elizabeth Waithira. No kodo different, no mũkĩnjigua ndĩ na titles different. Lakini wale wananijua sana, they call me Dr. Liz. Niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ ta Shiko, ti wa gũthomithania nĩ kĩmathomo. And I'm Dr. Liz, and I thank God for that title, and I am humbled. Na ndĩmiugaga tondũ kĩu no kĩo kĩndũ kĩrĩa ngakua nakĩo. Ndigũka kũgana ciana ciakwa haha tondũ ndigakua nao. Ndikwenda kuga maũndũ marĩa mangĩ ndĩ namo tondũ ndigakua namo. No taito yo nĩ ndĩmiugaga tondũ yo nĩ ngathiĩ nayo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo niĩ ndarũgama ũguo, ũngĩnyona njĩta Dr. Liz kana ũnjĩta Waithira wa maguta nĩ ngwĩtĩka, kana Elizabeth. Rĩu kahinda gaka nĩ ndĩrenda gũkorwo hena andũ mekugĩte na MC nĩ agire kũmahe kanya kuma na madam ũyũ, the gospel singers. Ũyũ gwĩtagwo Mary, there was David and Mrs. Margaret Gĩcũki. Nĩ moke haha, no niĩ ndwaraga andũ bio bio. Ndigũkũnengera. Maitũ nĩ ndĩte taranda, nĩkĩo ndauga ngũnengere kamero gaka. Nĩ niĩ ndĩrakũrenga. Ndakũnengera seconds 7 na 3 nĩ thiru. Thank you, kairitu gakwa. Wakia you. Thank you. Here we have great runners. Bwana Yesu asifiwe. Arutani ni andũ ega nĩo matũmire tũmenye Gĩthũngũ, nyina nyĩmbo cia Gĩthũngũ nĩcio ndungaga, na ngarathima na andũ na nyĩmbo ingĩ ciĩtagwo cia gospel country, na tũkũina ithuothe rwĩmbo rwa Jim Reeves tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwendetwo nĩ andũ aingĩ na nĩ rũhoragĩria family iria irĩ na kĩeha. Rekei tũine. Ndaigua mũgĩtheka arutani, mũthuri wakwa arĩ mwarimũ. Tũine. I have lived a life of sin, this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I ask a beg along the way, would you show me where to stay? Defied little happiness, oh that is true. All together across the bridge is no more sorrow. Across the bridge is no more pain. The sun will shine across the river, and you never be unhappy again. Follow the footsteps of the King. You will hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. You will hear the trumpet sing. And behold, mark that, everybody. The river Jordan will be near. You will hear the trumpet sing. And behold, a special praise ever known to men. All together across the bridge
is no more sorrow. Across the bridge is no more pain. The sun will shine across the river, and you never be unhappy again. Motikehorera Jesu wa Gen Z karohe. Gen Z erajetire country. Jesu wa Gen Z ndio cia. Nikoragwo Inoro na TikTok na Instagram na no ukiraiki na ukiraibu nego kiraibu ka nego subscribe. Mwalimu daktari ni aroga nyina Ngai akora. Makofi kwa shosho. Makofi mazuri kwa shosho. Na nĩ wega tondu Jane angienda gwika maundu mau ndangihota kumeka thaa ici. Na he mundu ukire auga haha nĩ wega gutiga legacy. Shosho nĩ atigete legacy. Egio ti legacy njega. Angikorwo we nduri nawe ndukaigue tohotetwo thio handa muti. Ungihanda muti tu andu mariage matunda yo nĩ legacy enough. Tukumie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kahinda gaka nĩ ngwenda gwĩtwo ũcio ũretwo David. Where is David K? Oka, nawe mane seconds ithatu. Tondu ndirenda gutia that talent. Thank you na nĩ ngũtĩa maguta macio mwathani agocwo. Tũgeithanie ũngĩicia andũ a mwathani niĩ ngũina o gĩcigo kĩmwe tu nĩ tondũ wa gĩtĩo. Nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ DJ. Tanjikie kũnyũmĩrĩria family na rwĩmbo ndĩrainire very soon. Ona ũtuĩke ndĩra hanini ga volume kanini. Rũruga maũndũ ma thĩno nĩ maritũ. Maũndũ ma thĩno na nĩ maritũ. Magi marĩ ruo magi me magigi heaga hinya. Na nĩ maritũ. Maũndũ ma thĩno na nĩ maritũ. Magi marĩ ruo magi me magigi heaga hinya. DJ afikisha hapo. Haya DJ nimemaliza. Hurira iruhi. Thank you mwalimu. Makofi kwake. Ni wega tumuhurire ruhi tondu ni athika. Githe ndathika. Mary nawe wathike takema. Okay, thank you muno. Mwathani agocwo ngeithie uguo tondu mwathani akuheire mwenjitagwo Mary 019. Na 019 irugamagira county ya Nyeri wa Nyeri tetu. Nyina ale baruga mwathani atungatagwo ni ara mari muoyo. Akoigete muoyo muthe ti kuga uri mwega no tha kuiguire akuhe kanya nigetha warahuke utungate nguino icigo igire na ni mukurathimwo. DJ jikia kuo. Hai atahora rohe waku hanithio kuo. Ate mwathani atungatagwo ni ara mari muoyo. Kaburi nego tikoragwo wira. Agikoigete muoyo muthe uguo toho. How ne todo awatheki. Thank you sana. Wow, thank you so much Mary Gaya. Ko ke dunya kamera maitu. Le moko la demo kana. Mary mainda giuke. Mwathani arogocio. Njitagwo Mary maina kuma guku nyina ciko arari murata kwa muno. Ni aranyumagiriria uini-ini. Ni aranjuragia kana no nyinaga. Akanjira thi na mbere na ndigakue ngoro. Ihinda ria Ngai rĩakinya ni akanyoneke.
kurira ngai ni akuririkanite wigirie maithori ukarire ringi. Haleluya. Danga ya muradime otuko sio wothe ndonire toro arairia kigiana na muraika rũcinĩ gwathero ngai akĩmũrathima igakũrĩra ĩnginyie maithori ngai nĩ akũririkanĩte rũcinĩ gwatheroka marĩ gwĩtaga mũdoci igakũrĩra ĩnginyie maithori ngai nĩ akũririkanĩte rũcinĩ gwatheroka marĩ gwĩtaga mũdoci anarĩrĩte matukũ maingĩ nĩgũkorwo we ndarĩ na mwana anyũrũria karĩra mũno mũno rũcinĩ gwatheroka ngai akĩmũhe Samũeli igakũrĩra ĩnginyie maithori ngai nĩ akũririkanĩte rũcinĩ gwatheroka marĩ gwĩtaga mũdoci. Makofi kwa. When I grow up, I want to be like them. Ithe matiraruga wega. Niĩ ndakinya mĩaka ĩyo ngendaga kũrũga tao. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kahinda gaka nĩ ndĩrenda acio tũmegwĩtaga nĩ marĩkia. Margaret nĩ ainire ũcio gwĩtagwo Fred ya nĩwe ũcio. Makofi kwa Margaret. Cũcũ wa Gen Z ũcio nĩ twarĩkia nake. Na rĩu kahinda gaka nĩ tũgĩthiĩ gwĩta worship the praise and worship team nĩ ngũkorwo ngĩmeta haha nĩguo matũhe nyĩmbo kadhaa, koguo mwĩharagĩrie na mũira mũkĩte na niĩ ndingĩaga ciugo ingĩra family. Na nĩ wega njuge gĩkuũ nĩ kĩritũ. Gĩkuũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ na nĩ gĩkoragwo gĩ too final. No ithuĩ nĩ tũcakayaga ta andũ mena mwĩhoko nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo. Na nĩ ngwenda gũthoma ciugo ciĩ Peter wa mbere our praise and worship makĩharagĩria. I want to read 1 Peter 5 from verse 7. Ndarĩkia 7 ithia harĩ 10 na niĩ na family yakwa ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩũmĩrĩria mũciĩ ũyũ.